Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera ino ni tabarira ya uge waku muthi tukirora uhoro wigie rira ria wonjoria makiria thutha wa uhoro wigie maguta gukorwo makiongererwo mathogora ma maguta thutha wa kuongererwo hi andu a biacara ni atia mareka na ni atia marabanga gwika nigetha gwitiria moruru macio ma ukiongererwo gwa thogora wa maguta na tugithie uguo turikiriirie ni twaria kana ni twacora mbica yoria wonjoria hana bururi-ini no nigetha tukinyukie gabere nigetha tutigakinye hau njo atwira ha kuhinga mabiacara na andu mainuke micie ni maundu mariku hi ta matatu ungienda thirikari ikinyanirie nigetha tutigakinye hau ha kuhinga biacara. Ningienda thirikari undu wa mbere irore andu a biacara tondu turi ahinyĩrĩrĩku ni undu wa magoti maya turahurwo mau mothe. Undu ungi ingienda kwira thirikari ni irore mbeu njithi anake ao marekoria marorwo muno. Hena mundu urikitie kothi ya plumbing ndonete handu ekuruta wira. Hena mundu urikitie masonary. Hena andu marikitie tailoring makaga mawira. Ni tungienda thirikari irore mbeu njithi na kamweke kanene nigetha makorwo makiukiriria ni undu wa uturo wao wa rucio tondu mangia kumanyita ni kuga we do not have a society in future. Koguo ni wega makorwo makimarora nigetha makorwo makirugamia kibiacara-ini na muturire-ini wao wa thutha. Yes. Hi ni ta biacara iriku muyuthi uthomete kana utathomete angiingira na raithi reke twanjie na uria hihi utari na gikiro kinene gia githomo. Tariu kuria gwitu wa Tent Palace ni tuoyaga anake tukamabundithia wira tugeka training ya 6 months. Mundu ucio akirekia kothi iyo ri agakorwo ni expert wa guthondeka hema kahinda-ini kau ka mieri 6. Koguo ngwiciria hena wira twikaga wa welding wa gucinirira cuma ni tubundithagia anake na iritu gwika kothi iyo. Ni twikaga kothi ya tailoring muiretu angiuka kuria ni agubundithio horo wa gutumana macini ire ya carahani. Ni turutaga wira wa welding cia hema na cuttings. Koguo maundu ma mothe ni tubundithagia andu kuria gwitu kwa Tent Palace. Na mundu angikorwo na kamweke angiona mundu angiteithia ri gwiciria ni undu uria wi wa bata muno. Yes. Ngiuka hari we bwana Joe ni tuga gutina mieke ya mawira na unerere kuo no guthire rathira ni amu kamboni no andu iraikia njani kumana na maundu maria maragithii na mbere bururi-ini. Hi andu acio nao makurira ku ni biacara iriku mundu angianjia na raithi na tubesa tunini na atarabatara githomo gia gikiro kia iguru nigetha akorwo agiteithika. Hari mundu anjia atiriri kuri ndarite thina muno ngithi kwi muthuri ngiakinjira atiriri ndathiite kumuhoya mbeca cia kwambiriria wira akanjira atiriri gutiri handu ungithie wone mundu endia ploti umwire wina mundu ungenderia ploti iyo uheo commission. Riu mundu ucio anjira atiriri ungiambiriria kindu ri no moko wina andu ta 5 ungenderia ungenderia product teyo. Riu ni njugaga kuringana na uria ni thiite na maundu maingi njugaga mundu ambagiriria na haria ri tondu ni customers akwa mbere yari my sister Rose na my brother. Acio ndio riu mandeithiririe muno magiuka magitugithi nao haria athiriva bakimonia ploti na makigura mundu ploti igiri. Riu hau niho ndambiririe kwiyukiriria ukagĩa na tũbeca tũnini ukambia ku advertise socials uguo. Ni njugaga mundu ambagiria na kiria ena kio ndikithi kwa Thomas njuge ona ndikunda kwambia kwendia tents kana thi njuke harwe njuge ndienda kwendia maybe ta speaker uguo kana ki o mundu ari hari ari. Njugaga ona mundu wi gicagi-ini no ahote kwendia ona mburi kana ona ng'ombe tondu uguo nguaga uhoro wa side hustle. Hari mundu uratuthomithia muno kuria twendagia plot ya River agitwira guku kwanyu kwina hidden
kwina opportunities nyingĩ mũno tondũ kwina gĩthaka kĩingĩ na mĩgũnda mĩingĩ kũu ti mĩirige koguo ũngĩhota kũiga mbũri wambia no korwo nĩ mbũri ta inya ũguo within 1 year no ũkorwo twĩna mbũri hakuhĩ ta 10 ũguo tondũ ciciaraga 3 times in a year rĩu koguo niĩ ngorĩria mũndũ wothe atĩrĩrĩ wambĩrĩrie tu harĩa ũrĩ o kĩrĩa wĩnakĩo wone ndingĩambia kabiacara gaka rĩ ndĩna ready customers a mbere arĩa ndingĩhota kwendia nyone tũbeca tũnini hote rĩu gũthiĩ rĩu kwarĩria ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ. Ũkĩaria ndeyũria atĩrĩ wanjie na kĩrĩa wĩnakĩo kana harĩa ũrĩ harĩ mũndũ nake ũkuga atĩrĩ niĩ ona ndirĩ ona mbeca no wĩre mũndũ ũcio kwa mũhiano athiĩ oe rũni anjie biacara. Aca nĩ wanjĩraga mũndũ okorwo ndũrĩ na experience ya handũ ndũkoe rũni rwa kĩrĩa rwa business anjia tu na kĩrĩa ũngĩhota arabu ũkorwo wĩna ta rĩu kuga atĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na kĩĩ kana kĩĩ nĩ njugaga atĩ rĩu hau no hakorwo he haritũ hanini but no harĩ mũndũ ndathire kĩmũra ndirĩ nakĩo akĩnjĩra aca wĩnakĩo rora wĩrore wĩ investigate wone atĩrĩrĩ ndingĩarĩria ũũ no ũrĩ ndĩmwĩre nĩ gũkũrehera gĩkĩ kana gĩkĩ rĩ kũrĩ mũndũ tu ũngĩhota gũkũnyita guoko na gũteithĩrĩrie tondũ tugaga where there is a will there is a way na ngwĩciria ithuothe twĩkaga mabiacara nĩ twĩhokaga Ngai mũno ũngĩhoka Ngai biũ rĩ Ngai nĩ ahingũraga njĩra. Tuthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie Bwana Ng'ang'a o harĩ mũndũ ũcio rĩu nake nĩ hĩndĩ aranjia akauga niĩ ingĩenda gũkinya ta harĩa igũrũ no ndakĩrĩ na mbeca na wa kerĩ akauga niĩ ndikona guoko kwa biacara nĩ kũrĩ maũndũ ta macio nĩ makoragwo kuo thĩinĩ wa andũ ngũrani na kĩrĩa ingĩ encourage andũ gwĩka nĩ kaũndũ karĩa wanjia ũkorwo na passion yaku ũngĩkorwo na passion ya ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũgeka atĩa ũkahingũka ta rĩu niĩ ngĩanjĩrĩria wĩra ũcio wa tent ndanjirie na kĩndũ gĩtagwo passion na ndanjirie thĩ mũno tondũ ndanjĩtie kũhook barabara na kũhook barabara nginya rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ kambuni nginya ĩhetwo gĩtĩo nginya nĩ andũ both corporate and private ngwĩciria nĩ kaũndũ kau ga persistent no nginyagia ũkoragwo kaũndũ kau nĩ ũrakenda na ũgakoragwo ona angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ ndũngĩaga mũndũ wanyu ũngĩkũnyita guoko kana warĩrie andũ erĩ atatũ makũhe idea ya kwanjia kaũndũ koguo ona andũ arĩa wonaga mathiĩte mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ ngwĩciria he starting point ya kaũndũ na nĩguo ingĩra andũ arĩa matarĩ ona kĩonake ũgerie ũhingũke meciria tondũ no warĩrie mũndũ na akorwo nĩ wa gũgũteithia no andũ makiraga makaiga ndingĩka ũndũ fulani tondũ ndirĩ na mbeca fulani no ũngĩanjia kaũndũ kau ngwĩciria Ngai nĩ egũkũrathima na mĩrango yaku nĩ ĩkũhingũka. Nĩguo ngatho cia mwanya mũno makĩria wakarũa no akĩigua ũrĩa ndereti ĩragĩthiĩ na mbere mwena ũyũ mũikĩrie mwaro nĩgetha muoerere. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtonga na tũkĩrĩkĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩũrania nĩ atĩ rĩu tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka na mũno makĩria rĩrĩa twerekeire ihinda iritũ mũno makĩria rĩrĩa ũteti kana ũrugarĩ wa ũteti gũkorwo kĩambatĩra mũkambĩni-inĩ cigũkorwo cikuo mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Mũthoni ngeyũria nĩ kwagĩra gũkwagĩra kana nĩ gũthũka gũgũthũka ona makĩria tũngĩthiĩ na mbere ũrĩa tũrathiĩ wa Karura witũ twage gũkorwo tũkĩmenya na twage gũkorwo tũkĩroria maũndũ na njĩra ya ũrikĩru maũndũ no mathũke makĩria tũngĩaga gũkorwo rĩu twĩkarĩte ndĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ tũthomete na tũkona maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka tuyo tuikagia kura tũgũkorwo tũkĩthũkia maũndũ makĩria njokere kaũndũ njuge atĩrĩrĩ wa Karura tũtigarĩtie mĩeri tũthiĩ kĩthurano kĩrĩa kĩnene na ngĩririkania mwĩroreri witũ na yuthi maitũ gũthiĩ kĩthurano kĩrĩa kĩnene nĩ kuga atĩrĩrĩ ningĩ twathiĩ gũthura atongoria mekare mĩaka ĩngĩ 5 koguo kĩrĩa kĩonde tũgakorwo tũgĩka mwaka mũku tũgũkorwo tũgĩtua nĩ matua rĩu aba wĩtuĩre koguo ngauga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩngĩenda kũboya ayuthi aitũ na andũ arĩa mothe tũrerorera Inooro maũndũ nĩ tuo tũgũtũma magĩre kana nĩ tuo tũkũmathũkia makĩria na kura ĩyo we ũroya na we ũtoete kura
uthi woe tondu ucio ni mugambo waku ona tungitinda tukinegena ona tunegene social media ona tuge mbu ona turire angikorwo matua maitu tukumatua ni undu wa emotions angikorwo matua maitu tukumatua ni undu wa urugari wa uteti wa Karura witu guti maundu tugukorwo tugicenjia tugukorwo tukimake maundu even worse. Muthoni gikuugaga mundu muhutu ndari mundu atetaga mami. Wathi kuria Kirinyaga umatwarire mutu umere ni njitagwo Muthoni Maina ndamurehera mutu Njagura women rep wa Kirinyaga kuri andu magagucagura ni ukuona ta tugutua matua mauru ni undu wa thogora wa muturire uria wambatarite ni ukuona ta akenya megwikora o giterengeini kiria gia gucagura atongoria oru ni undu wa ng'aragu ya nda citu na bau ni boturaririe tukauga atiriri wa Karura witu ni bakinyaga bandu andu makauga atiriri kwi Kirinyaga witu tugaga kwi binda ya itheru ne binda ria kabindi meruka na kabindi gakimeruka uti mundu akoragwo akitheka koguo ngikorwo tukwendia urigithathi witu na mutu angikorwo tukwendia urigithathi witu negana kana kiria tukubewa koguo tukire ona miaka 5 na tweka atia tuvinyirirwe tukire tondu wa riri mutu uyu tukuoya turie muthenya mona ni miega yoka andu ni marie no mitu itigakorwo ati ni gutuma u make decision kana uthure mundu fulani tondu urakubere mutu muturia oka no at the back of your mind ukeira atiriri mutu uyu ndari o mundi no ndira miaka ingi 5 ngukorwo ngikara na mundu uyu amba mutu akandetagira mutu gwakwa maene ciuri ici nicio ciuri iria tubati gukorwo tukiuria tuyurie urigithathi wakwa kura yakwa ndamendie ni undu wa mutu ndamendie ni undu wega na ngiri ndabewa riu we have to get serious na turorie atongoria na mani ndira insist uguna nga insist atiriri tuige emotions kando kiria turabatara na tondu tu andu merutagira wira andu ma Kenya ni andu merutagira wira muno andu bana guku gwitu ni andu marutaga wira wa Karura matikomaga ono karorie no ni andu merutagira wira piu na tondu no twirutira wira na twigurire mutu ucu tukorwo makuthura atongoria na riri mekubota kugitira indo citu na mekubota gutuma maundu maitu magirire even more tutige kuroria tundu tutu turoka tukabewa tondu anyway ona politicians ona andu magika siasa no nginya gukorwo na maundu mau tondu tuindo turabeano andu isirabeano riu ni tutue matua tuige emotions nditwirane riu ni binda ria kabindi meruka mutongoria uria uregwa ndara gutwara wega ndugatinde bona mianga migacu enuke uria uregwa na bati gukurepresent wega ukimurete na twina mieri ni mieri itigarite twikare tukiririkanagia na we utoete kura ni wega woe kura yaku iyo ni ega kwaidiria utongoria wa bururi witu wa Kenya na atongoria aria meho ni ugwiciria ni macangire uhoro wigie economy witu gukorwo editu na muturire gukorwo wambatirite na gikiro giki nguga atiriri leadership utongoria ra wibo maundu mamwe mekikaga ni undu wa itumi na njugire atiriri ni reflection ya tuio koguo tuge bora ndengigeria kuga ndengiuga ati of course maundu ya marekika ni undu kwina source na kuro no undu atongoria maitu mangivota gututethia ona thaa ici kuro no undu mangivota gututethia na tondu nimo twatumire nigetha magitwaragiririe even now kwina undu mangivota gwika nigetha toboro wa magoti wa Karura unyibanyibe yes haya twina mbeu njithi aingi muno marakorwo magitururira muthenya wa umuthi Muthoni na hi mataramenya kana hi mabati kuingira utetini kana matibati gukorwo makiingira utetini ni tuonete mbeu njithi aingi muno makiaria na makaria na urume na ucamba na makorete ni marateithia mukenya wa kawaida mundu hau mbeu njithi no akorwo akirwa maingire thiini wa utongoria hi ni mekuhuthahuthia miturire ni mundu angikorwo bau mbeu njithi na niwigagua no utongorie gutigite ikorwo kiandikitwe rita ria mundu na nuregua wewe njamba na no utongorie it is very important nigetha gwitie to fight for these political spaces and leadership no wega mbeu njithi mutigetikire ati muyo no matua mugatuagirwa be at the front line nigetha riria kwina policy making riria kwina maundu babata mararirirwa mwe methani koguo ndingi encourage mundu unde mwithi no regua gwigiti wona wegua rugama no rugame nginya president curie urugame tondu ni wega tukorwe methani riria maundu mararirirwa na maundu mabata tugakorwo na twi methani nigetha muno makiria Muthoni Maina ciugo ciaku cia muthia nigetha tukorwo tukirikiria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuri mwiroreri witu
wa bũrũri witũ na mũikari wa Kirinyaga. Thank you so much. Ndingĩenda gũkethia andũ magwitũ Kirinyaga na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete mũno na njoke njuge atĩrĩrĩ, ona kwarituba maũndũ no mokaga makabutha, njoke ndĩmũririkanie nĩ wega tuoe kura angĩkorwo nduoete kura ma na angĩkorwo wĩnayo thiĩ confirm ũthiĩ tu bau ũbĩtũkĩre ũmũrie atĩrĩrĩ kura no yakwa no ĩtũraga. Koguo nĩ wega na twakinya bĩndĩ ya ithurano ndĩramũboya atĩrĩrĩ andũ aitũ ma Kirinyaga, andũ aitũ ma Kenya, nĩ wega tuthurane wega, tuthure mũtongoria tutikathure mũteti. Nĩ ngatho mũno makĩria Mũthoni Maina nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ itekũriganĩrwo ona nĩ ageni arĩa angĩtuma nao ta mũndũ gwĩtwo Thomas Ng'ang'a wa kuma kũrĩa mwena wa Tent Place, mũndũ gwĩtwo Joe Mwaniki. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtũma tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ikinyanĩre hau. Nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ auge waku. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ. Kwa Njĩtĩka Gĩtonga wa Wambũi, na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na kũrĩa rĩothe magĩkinyanĩria ũmemerekio wa tabarĩra ĩno ya uge waku. Inooro Mĩaraho nĩyo ĩracokereria, koguo ndũgathiĩ kũraya.